Bururi dai. Dai. Athuri dai. Dai. Kiama dai. Dai. Ore ngire toka haha riguo tukurania meciria ore tukiuga gutire mundu rume jogu. Na hamari twa ne mukenju hejitagwo moro wa njuguna. Na mwana ore ndina itho wa munge. Na mwana omotho haha ndina itho wa muirani. Na omothe tutikwaria tutirira kwari horo wa siasa omothe. Omothe twera kwari horo wa kacha. Na muno ni undu wa Facebook, Instagram na maundu ma mongi mokite mokite ma social media metago social media. Ni tukinyite handu twita a Kenya kana ta Gikuyu. Ukonaga ni turathi tukaruga mikira tukagira aria tukinyite tukagira tukathi beyond. Tondu riu yendera mundu ni muhiki. Akwira friend request hari oguo. Na kuigire kero oguo. Guiri ekiriti ona ni rari gwati riu uyu ri ari ndo ra tatu turane nake ku tondu riu ni gukira andu riu nginya kiero ni ambia kuonia na uhoro wa tukenia mu no tondu riu kacha witu tutihua na uguo jaga yari ya kuonu ni muthuri uri ukuhikitie ti ya kuonio public na riu hede ra nginya ati utuikire nginya ati wohire do kiria iria guko guri ohio guo ya pati guru ginyora ri ogu ginya ru krive je tuike ta ri kiria ri the expose ge ori well it's not good na gene si ano na si ana si aduri to iru ba ko na tiro ka ega be ya wo ni try ya wo ni ya hore bi so ko ni da bi sa huru bi sa guo yo ikire decent yo ro guo utumire we ndu na mundu ri ukwenda kana ri ukwenda ri mwakora na kuria mugukora no na ku bedroom kana kuria mwithigiri then you put on the kid una maundu ma maraga ratha tondu you already exposed to everything yeah ona mundu akiruga ngiba ni rugagwo hari ugu na gatoero ugagetero na ruiko riu gathari kari wagetagira na ku thutha no ti ati you exposed everything it's against our culture ithu ti obetu oguo igukwari ucio gutigiroro hau tondu ni gutenderio ni athuri aya na woni gitukia mwe no ri ugigia atiri Kenya no itu Kenya tondu hau na Kenya gutiri ku turathi ando marekwo marute biashara cia uria mararuta na taru ugu ni ndironde kuria Nairobi ati ni kuragutha guthwa hao ugu ciathire cikurukire na ando ni mahairwo nginya mehere waka he notice na makero na makero ni cibu no makangathia riu ri tungigithia atia tau warora tau itu thika gwakirwo utukuna ndungiona gwa kuhitukira ku nginya barabara wathi hari agithura nginya urona andu kuria marite nginya mboga barabara ramia ya kwari ya gwika ati andu ya tukire ni yake ni gwika ati ni ya mboga ne marite mboga barabara barabara ramia kugerwo ni ngari kwari tu mboga well tudikuga ati tu mahasura na tu turite tu mahasura no riwo hasura ngirire no naguo ni uge limit mundu ne onio hari ekwetha mutu no uge hari ekwethera mutu no ti barabara gatagati barabara ya ngari tu egwari oro wa mutitu wa ma uhanini no nginya tutie tweheria siasa handu hau uguo tondu siasa ni yuka everywhere tondu riu ri amai no nginya kuria ne wota catchment andu ne merirwo mehere na merirwo mehere in the good old time haha well ya tutie kuria siasa muru comment please reduce that speed tutirathi uguo na ngurikiria hau niguo nake muthuri fitho wa muirani nake atwire meri matatu aga muno moro ajugo na thai bururi thai thai kirenyaga thai thai gema thai ithuwe ni kwamba guthathaiya mwene nyaga ni undu wa gutuhe mahinda mega na matukuta mothe ni make na ngamuririkanio ringi ruriri rwito kuma kuria Narok kugerera Kajiado na Kuru Laikipia tuthiite oguo tharaka nithi nginya kuria kuhakana na Isioro kuguothe ni kuo ruriri rwito na bururi rwito kinyite na tukaiga thaithathaia ngaithai leo twina gikeno mbere ni undu wa mwene nyaga gutuhe mahinda maya ma hwaini wa umuthi nigetha kuhota kwaraniria tondu mugikwa igire nyumba nini ciiraga utuku na no muhaka andu aitu ti ati ringi kuri andu ringi mangirigwo kana ona andu aya ati ni undu makoo magite wa gwika kana wa kuga no he undu umwe tondu ni njutira twaheirwo ni mwene nyaga ati muthuri wothe mugikuyu muthuri wothe wa bururi wa Gema no hetu mandate ni mwene nyaga
wa kurunga rurire rwito na rurire rungihongokana ni ndutwaretie matuko maingi ithwe ni ithwa thuri tukorio horoyo leu otongo muthuri timwa ura kugete ri ni turona mitugo irekika kuria mihumbirire humbo ona kone gwituikaga ati my dress my choice kana whatever ri nema is true ni your choice no gutire freedom itari ona yo kiria guidance torona democracy yo yothe ri no mwake tuike guided democracy todo hiko ciothe ati andu ni kuga ni expression mara express ri it's good and it's fine no ni ngiri iyo ngikorwo nayo ni rakiuka maundu maria andu metanitwo na mitugo yao na ni uturaririo horo wa muthi todo ithu turi andu a bururi wa gema ni turi maundu maria mwene nyagatwo bundithirie uhoro wa kwariria andu mena gitiyo uhoro wa kwadresi andu mena gitiyo na uni turona itiyo ni ciorire umuthi uni wonaga ona ciana nini ni iguthi kiaragia bathini kana cikarite matatuini uhoro wothe ingenda kuona mako ni matatu icio irathi kionanagio video ingi ona ndungenda guciona tondu kacha ito ni erundite uru muno na riu ri andu aitu ri na especially na ni athuri ndiroria kiuria gikiri uhoro uyu ri twakucokereria ri twagucokia ruwi mukaro ri turorete ku tondu riu twarora ri uhoro bururi-ini witu wa Kenya ri uhoro wigie kihiko kihiko gitituraga thiku ici gutiri undu urarugama wigie kihiko tondu ona kirira ri kiraheanwo ni a wakorwo ni athuri ta ithui ri ati twina sponsor anake itu ri magaga atumia tondu athuri ta ithui twothire twa tuiritu turi anake acio mangihikia handu mundu akithikire ende ahikia mutumia ungi kana atumia angi ri na tigona ona mitugo itu ni yetikiritio guo ri andu aitu kaba mundu na nikio ingira ona andu ya airitu mutigetikage ona ijo airitu kuhuthagirwo ni arume watho wikuo mundu akorwo ni mura korwo mukionana nake na niguo watho aigire na mwaikarania mieri iyo itandatu eitha aguthiaga akuracirie kana akuthikirie we mutumia wake tondu atumia mutigetikirwo na inyuĩ kwĩ reduce ati muhuthagirwo ni arume mugekagwo tarĩ kĩrĩa sexual object you are not you are human beings na mundurume wothe uhuthagira mwana wothe wa mutumia kana wa muiretu na githemba kĩu amenye ni guthahia arathahia rũrĩrĩ rwitũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ na mĩtugo itũ ndĩetĩkĩrĩtie mũndũ wothe ahũthĩrwo kana ahũthĩrane rĩu ũguo no mũhaka andũ aitũ na aheani kĩrĩra maheane kĩrĩra wega na no mũhaka twĩyumagĩrie na nĩgetha kĩrĩra kĩheanwo wega reke semina ciĩkwo cia andũ maheo kĩrĩra tondũ kĩama kĩama o rĩngĩ no nyuĩ ndĩracarĩnji rĩngĩ o ũrĩa kanitha ciĩkaga makrusade ona ithuĩ kĩama kĩama-rĩ ona ithuĩ twĩkaga krusade cia kũhunjia kĩrĩra gitũ kĩa mĩtugo ya ũgĩkũyũ rĩu nake wa bũrũri wa munge kana ithe wa mbũi ona hau hangĩ ndũgĩtwarithie ũndũ wĩgiĩ mĩtugo itũ ĩ thengio mũno gĩthuku wa mwĩrani thengio mũno Mr. Mwaura ndakena mũno nĩ mwĩna twĩna mbũthĩ njega rũrĩrĩ rwitũ rĩ niĩ nyendaga hingo ciothe tũgaikaraga twĩ top tũgaikaraga tũrĩ andũ tũrĩ acanũku andũ ogĩ nĩ ona ngwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ya mũthuri ũyũ ta rĩu rĩ niĩ nĩ nduĩkaga confused mũno tondũ he kabica kangĩ ndĩronire ndũmĩirwo Facebook nĩ mini WhatsApp karonania rĩrĩ mũmaraya wa 1960 na gospel singer wa 2018 yani ndĩrona mbica icio ciĩna contrast tondũ rĩrĩ mũmaraya wa 1968 rĩ eumbaga nguo wega mũno ta ũrĩa rĩu andũ mathiaga ta rĩu ũrĩa mũtumia athiaga wĩra secretary wobici-inĩ no ningĩ gospel singer rĩ rĩu ahiana ta atumia arĩa ũngĩthiĩ kũrĩa Florida 2000 kana ũthi harĩa street ĩrĩa ĩtagwo atĩa K street angadiche metaga atĩ na harĩa rũgongo hakuhĩ grand regency rĩu ũguo nĩguo mũmaraya ahiana na ũndũ ũngĩ nĩ ũrani confuse atumia nĩ rĩrĩ ta rĩu tuge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ekĩra gaskati gakuhĩ ena thutha mũnene nĩ mũimbu thutha nĩ atigarĩte na gũkũ thutha arabu na nyondo anyita ta ũrĩa icio ciĩtirwo iria anyita haha nginya hahiana ta harĩ na thutha hangĩ haha mbere acoke mũtumia ũcio rĩu mwĩre nĩ kĩĩ rĩu ona erwo atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ wehumba ta mũmara akwĩre we niĩ ona wona ndĩhumbĩte ũyũ niĩ ndirĩ mũmara niĩ ndirĩ mũmara aya no ningĩ ũrĩa ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩona mũndũ harĩa ekĩrĩte nguo cihiana cia mũborithi rĩ ĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo cihiana cia mũborithi
uthie ndukokore hakiyumure we muborithi niki hari yo hari ohurukite akwiri atirire we nie thikiriria nie ona ona jikirite uniform ya borithi ri nie kae nie ndire mu borithi nono horo choni confusing kana uthie thibitari kinyatai wina mwana muru waru ukolapsite kana mudu ma accident ni ukore mudu ena kavuti ka hwaiti ena tunyamuturia twa matutu itagwa ti telescope telescope arasi okumwira ti dakitari witu teithio ni gukwara kwa kwire we nie ona ona ndego gukinyatari Yana ijikirite gushya budagitari ni ndiri mudagitari. That's very confusing. Duge huba uniform ya mumaraya. Ucoke uge durenda gwito mumaraya ti duendagia. I mean come on. Iyo ni mitugo atumie tutwagwo ni kwiruta. Please. Ithwire uria ndirenda kumwira ni atiriri. Ithwire ndiraigwa rumi ya Kenya meetaga mafisi. Ne hiti. E fisi hiti niko ndiraigwa makiita Kenya iyo ni urugere ya mahuthagira ati fisi ati si mafisi na bora uhai bora uhai mafisi leke ngwire hitire ndukunita ti gutinda ati wi umionetie ati hari anyame hiti ona ngithika nyama ha fiti 10 ni kunugira igwe nyama ya kanona ona abatia nyama kuria hiti yetagirira ngari riki iguithie nyama thi ha mutini thi nima koguo ri hitire ona we huba wega ri hiti no iri ona nyama yayo ona kana ni wehumbe ta Hillary Clinton wikire thuti ithwe ni tuonaga muhiki muthaka ona atatindite hakite makeup ona atinitie juire nguhi nie kwanza nie reke nguire ni itu icho ciitagwo weave nie ona ciana ciakwa ni ndicigiritie na mutumia wakwa ni mbagi nie weave nie ndienda kumigua tondu weave ni menyaga ni fakeness ndungituika already wewe mutumia fake dwara we fake makeup we fake juire ri original yaku ii hara ni urenda ati nie nguirage uhoro wa ma na already wewe na maheni Urenda ni njuka gwire horo wa mana we already you are a fake person kuma iguru ginyathi. Mimi umetugwe yo riu niende ndiga gwatiriri. Where are we heading? Nwanyita. Ndu uri ndireda kugani atiriri. What is important? I'm not singling out women today. Ndireda kuga atiriri atumia. Every society iri uthiaga. Na horo yo ndiraririe ginya athuri togwo muthuri ugwito githuku amwira ni eriri athuri ya kiama kiama. Every society iri ugithii. Society ejajagwo uria ejega. Kuligana na ati uri atumia society yo uri maikarite if that society ugithio muthi ukore atumia mahinyiririo ukore atumia matithia kanitha ukore atumia matitwara ngari ukore atumia matithia gacukuru that society ona yo menyeti njega nawe if I ever go to a society like that I'll know this society is not good for me no ugithi hado gore atumia ni mema ovishine atumia main politics in atumia mena discipline ya domeyoe that's a society myself I would like to be in and I think the men of Kenya also have failed the Kenyan woman and dreda kugo woni ndo ariri ni tondu ona gugitweka ati atumia ni maragitweka muno muno they are fending for themselves todo to in a problem ya riri arumene mare miroko provide but that doesn't give you an excuse to make yourself tore muthuri ugire a sex symbol or a sex machine ati wo hudagirwo ni arume ati umwe hari uri okurihagira nyumba hari ungi angadi uri okagukurira ciana hari ungi uri mukomaga nake those things we are supposed to get out you must have dignity gire kireria todo nie ndagika ciakwa ni ciathira google Nyogo ya mutumia, mutumia wothe withi ino, lies a secret of God and you in your womb. How neho maisha mothe mamudu wa mabagia. Nade ke ide muere, ke igire ro kia wumbe yo, na kiumero kia wumbe yo, ne kia ruo. Todo mwanagi siya ro mutumia ni arira reigu wa ruo, nema. Na ke igire ro kia hau badu, it should be painful. Do ure wikete ni atiriri, if you let any Tom, Dick and Harry visit your sacred place. Haria wa hairo ni gai. That dark place where the life comes from. Then umenye weo na wimudu murumio na. Tortuga atumia matire dhahu. Ona yomenye. Kigiri rokiu. Wagi ragiteyo kigiri rokiu. Ate hakora wate omudu wali makuri wa umawaka gaita mae make hau. Weo menye ona wewe na kirumi. Nikioro na maudu makuma tiradhi wega. Ona inyue ni mukora wana kirumio kiu kukoro wate. Noginya that secret entrance. Between you and that secret, between you and God, where life comes from, that is a very sacred place. Nagore keri hau, juu gya tumie ito muerole, negone jito hote kumueda, na idhuyaru mea Kenya,
ithuni tu ithuni tu mwedete ithu tu renda arumi agu ito macokerere ugikuyu tu hikagia tumia ingi turi wa mucoba raugire tigona ugituika tutirake menyona kiari na arumi ga no akaigana no nyigere kendikirie hau ni thai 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 kiro manya abo.